Maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre, wĩrorere, ũcũthĩrĩrie. Maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre, uma nja, wĩrorere. Maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre, wĩrorere, ũcũthĩrĩrie. Maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre. Wĩna hinya wa kwĩgwatĩra maũndũ marĩa weriragĩria. Aikinya wĩgwatĩre. Oh, pole sana mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. Ah, nĩ ũrakĩmenya indo ici cigĩthondeketwo na moko ma mũndũ na kĩrĩa gĩothe gĩgĩthondeketwo na mũndũ na moko ma mũndũ nĩ kĩambaga gũgĩtica o mũndũ. Gĩthondeketwo na moko ma mũndũ no kĩambaga gũtica o mũndũ. Na rĩu nĩ twacokereria na upako mpya, tumerudi tumerudililia tena na ninajua bado mũrĩ o mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV. Ah, ndakwĩra ũnjĩtĩre andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka moke makĩigue ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ, na nĩ njũĩ nĩ mũrakĩona nĩa marĩ haha, nĩ maboss, watumishi maboss, na nĩ mabishop, na marĩtwa mao nĩ magũkĩmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mtume. Amen. Nikũmũgeithĩtie. O nĩ ũtũgeithĩtie. Eh, no ndũ- Na ithuĩ nĩ tũkũgeithĩkĩte. Ĩhĩ. Rĩu nduma haha ũkũmeraga marĩtwa maku. O ĩĩ nĩguo. Thank you. Mwĩroreri wa Skekobai TV Kenya, marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Mũriũki. Na nĩ tũkoragwo nawe mũthenya wa Tuesday kuma thaa 9 nginya thaa 10. Nĩ ni ndahikĩtie kamũtumia karĩa kamũganga, no rĩu ũmũthĩ tũtigĩte na ũhoro ũcio, rĩu tũgĩte kuga kũrĩa Ngai atũrutĩte. Nĩguo. Thengiũ mũno Karibu sana. nĩ tondũ wa kũngwata ũgeni thĩinĩ wa studio ĩno. Amen. Ũmũthĩ ndũkũmera ũhoro wa kamũganga. Ũmũthĩ ndikũmera ũhoro wa kamũganga. Meterere nginya Tuesday. Why? Ĩĩ, weterere nginya Tuesday. Thank you. Thank you very Twĩna much. Bishop the host ũrĩa ũgĩkoragwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Welcome. Yes, na nĩ nĩ ndoka. Njĩtagwo Bishop Patrick Kariuki, nĩ ngoya mũhera Juma wetano ũyũ wĩrĩgĩte nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo kuo na ndiarĩ kuo. Nĩ ndakoretwo thiĩte na kũrĩa Meru, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mission cikoragwo Meru. Rĩu ndakĩhoya mũhera ĩ, tondũ rĩu nĩ ndoka ũmũthĩ. Nĩguo. Na nĩ nĩ ndarĩ mũ magician, ndekaga magic, ngethamba na mwaki, kubadilisha biskuiti kuwa makaratasi kuwa biskuiti, na ni kutembea juu ya kamba, kuchinja mtu na kumtoa chakula ya siku 3, na maundu macio mothe ndekaga, ndacokire ngĩhonoka. Koguo tũrenda kwaria tumĩte kũraya. Hallelujah. Kwaria o mũndũ akĩrĩ na rũgano. Ndarĩ Professor Master Dr. Kabasha. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Dr. Kabasha rĩ, nĩ ndĩrona nĩ mũyaine na Bishop mũhikania wa kũrĩa Ugaka. Wa kũrĩa Ugaka. Rĩu mũganga wake nĩ ndamwĩtigĩrire. Tondũ ithuĩ twarĩa maheni. No nĩwona rĩu ũyũ ndĩraiguire arĩ wa biũ. Ũrĩa arĩ wa ma. Ũrĩa ndarĩ wa gũtica. Inyuĩ mwepretendaga Ithuĩ tarĩ- twarĩa maheni tondũ nĩ twathondekaga tũgetha manyoya ma mbũri iria njirũ na maguta ma baicirini, na tondũ andũ metĩkĩtie ũrogi nĩ mũirũ rĩ, tũgetha ihiga rĩa toci. Nĩguo. Tũkoraga mũhu ũrĩa mũirũ njirĩ. Bas. Tũgatukania na mahiga macio. Nĩguo. Na maguta na guoya. Nĩguo. Rĩu twakũheraga ũrĩa ũrogetwo. Tũgathecerera karũguoya ka ngũkũ. Na nĩ kũmatica. Na ndakwĩra kũrĩa ũngĩaga ũũgĩ kana Ngai akũiguĩre tha agwĩte. Nĩguo. No ũtũre kuo. Kwa ngoma. Tondũ ndaiguire mũrata wakwa akiuga atĩ ndarutaga wĩra. No nĩ arĩaga kwanja na akona nginya cia kũnyua. Tondũ kamũrogi karuta wĩra rĩ. Ndũngĩgĩirwo ruha moko. Nĩguo. No nawe ũgakorwo wetereirwo nĩ kwa ngoma ta kanua gakĩrĩa kamamba. Rĩu tondũ nĩ twakĩrĩaga wega gwĩka magic na nĩ maũndũ macio mothe, tiga nĩ tha cia Ngai. Nĩguo. No ũtũre kuo ũgakua ũrĩ mwĩhia na ũrĩre tene na tene. Nĩguo. Nĩguo. Rĩu rĩ, Bishop tũkiumĩte nake kũraihu. Nĩguo. Nĩkĩo ũraiguire ndamũkaribisha. Tondũ marĩa tũhĩtũkĩire nake, ona ndiũĩ kana ahunjia no mahĩtũkĩre hau mauge Mwathani agocwo rĩngĩ. Matingĩmiuga. No Ngai agĩtwĩtĩte na mwĩto ũngĩ ũhana ta ũhanaine, tondũ tũhĩtũkĩirio kwa ngoma ithuo. Inyuerĩ. Rĩu na ithuĩ tũiguaga ngoma twĩ nake, tũgatiha. Tondũ nginya kĩbĩra rĩrĩa njĩtĩte crusade ngo ndaikaraga na nyukio kumũrogi okire akĩiga 4 na nĩ oĩ, no rĩu ndekagĩra namba 7 tondũ nĩ oĩ namba 7 nĩ ya Ngai, ekĩrĩte 6 cia Ekĩrĩte 6. Ũ. Mũro wakwa ũcio mwena ũyũ. Kĩbaũ-inĩ. Tũnya tũnini mwena ũyũ na tũnya tũnini mwena ũyũ gĩa gatandatũ rĩ, nĩ gĩtungu biũ. Nĩ kĩnoru. Nginya nĩ kĩrainainia mũtĩ. Nĩguo. Nĩ ũrĩa kĩarĩ kĩritũ. Na hau igũrũ wakĩo nĩho hekĩrĩtwo kabendera. Rĩu twahunjia tũkona gĩthomo ũrĩa tũrahunjia noguo andũ Noguo marauma. Gĩkoma kũma. Ĩ, mũndũ araingĩra ũkona nĩ ta ararĩo nĩ gĩtĩ, akauma akauma. Rĩrĩa tweranire na nĩ kamũganga gaka geka kinya gĩkĩ kĩrainaina makauma. Rĩu tũkĩrakara tũkĩiyũria, tũkiuga rĩu rũciũ thaa 3 ndũkanyua cai kwa mũganga, na Ndakwĩra. tũkĩmũroreria gĩkero tũkĩmwĩra kecho Twĩ hamwe nawe. Mũganga wa ganga wa Kitui. Na nĩ kĩ aganga othe maumaga o kũu? Nĩ kumĩte Kana nginya waku aumĩte kũ? Kwanja wakwa aumĩte rĩu rĩrĩ Kitui, kũndũ gwĩtagwo Mwingi Caikũrũ, kũu nĩkuo kũrĩ ũrogi ũrĩa mũkari. Nĩ kũrugwo ũrugagwo kuo? Rĩu acio nĩ andũ arĩa ũiguaga rĩrĩ maciaragwo na mbogo manyitĩte. Aiga. Na nĩ nokuo twarĩ nawe Tharaka. Na nĩkuo twarĩ na tondũ mũtunga. Mwahĩtũka Mwingi rĩ, tũkenda ndaraca ĩrĩa umagĩra Tharaka. Nĩguo. Hau twarĩ gaciongo. Hau nĩwona rĩu ũguo ũraigua mũtungatĩri agĩkwĩra rĩu kũu Tharaka rĩ, kũu twathiĩte kũhunjia rĩ, twakinyire andũ a praise na worship arĩa twathiĩte nao rĩ, o mũndũ augaga Ngai nĩ amũteithia acoke rũciũ. Onaga mũndũ eyoithia thimũ. Amũtige. Ĩ, atũtige. Nĩkĩ? Akeyoithia thimũ atĩ haro atĩ kumbe nĩ kwenda arenda Rĩu kũmũtiga. rĩu ũhoro warĩ rĩrĩ, nĩ twakĩhoire Ngai mũno tondũ nĩndirikanaga atĩrĩrĩ, nĩrĩa ndaiguire atĩ rũciũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũcoka rĩ, ndathire kamũtitũ-inĩ. Ũkarigwo nĩkĩ andũ aya marenda gũgũtiga Ndathiĩ gũkũ? kamũtitũ-inĩ rĩ, ndarorire igũrũ maithori makĩambĩrĩria kwĩita. Nĩkĩ? Kũria Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ĩ, wonire ũkĩ ũtũragĩre gũkũ? Karĩ kĩ kwarĩ kũndũ kũu? Ndĩrenda gũkwĩra thĩna ũrĩa ũrĩ kũndũ kũu na wathiĩ kũndũ kũrĩkũ? Na Kũu. Kũu. Na nĩ irio itakũraga kuo kana? Kũu nĩ kũndũ na kamwana Cash crop ya nona kamwana Ũrogi. kamwana gaka gekũhũraga keyboard haha nĩko ndahetwo nĩ mũtungatĩri. Gatutheke atĩa? Nĩko katũhũrĩre keyboard. Rĩu ngĩra mũtungatĩri atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, thĩna ũrĩa ũrĩ gũkũ nĩ gwakana akĩnjĩra kũu nĩkuo tũroka, Ngai nĩ agwĩka atĩa? Waria. Na niĩ no kũrĩra ndĩreka atĩa, ndĩrarĩra. Ũrarĩrio nĩ ngoma. Ndĩrarĩria tondũ rĩu wakuona atĩrĩrĩ, niĩ mũhuko ndirĩ kĩndũ. Nĩguo. Kũndũ gũkũ nĩ mũtitũ-inĩ. Na mwagĩrĩte kĩkuo. Twathiĩte kũhunjia. Twetĩtwo nĩ dada. Nĩ mwarĩ atũme. Ĩ, twarĩ atũme. Kũrĩ mũndũ watwĩtĩte. Nĩwona? Wetagwo Karĩmi. Na rĩu andũ arĩa tũthire na a praise na worship ta ĩrĩa yuma haha rĩ, mũndũ arauga rũciũ gũgĩkĩa Arenda kũinũka. Arenda gwĩka atĩa? Kumagara. Arenda kumagara. Ũramarutĩra tigiti kũ? Hĩndĩ ĩyo marenda kũinũka nĩ thĩna kana nĩ Katarĩ thĩna. Rĩu kwanja rĩu harĩa mwathire atĩ mũndũ ũratũra harĩa mũkũhurũka rĩ, wĩikare wĩ nyũmba thĩinĩ rĩ, ũrorete nĩ ũrona ũrĩa andũ marahĩtũka kũrĩa barabara. Nĩ ũrĩa watwĩtire. Na wĩ nyũmba thĩiniĩ. Na wĩ nyũmba ũkomete. Kũrĩa ũrĩ host rĩu ũrĩa ũkũmwĩtĩte. Ũrĩa ũgũtwĩtĩte na ũkomete rĩ, ici njata cirathiĩ gũkũ igũrũ. Niĩ ndirĩ ndona thĩna tu. Ĩĩ? Rĩu nĩ mũkũrĩkia injiri. Na nĩ ngũkũ yathĩnjwo twarĩagĩra kũ? Kombe. One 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 one. Tondũ nĩkĩ gũtirĩ thani? Icio tionire thani. Nĩwona gĩkombe kĩngĩ gĩkoragwo kĩhana kĩrĩ kĩa ibati kĩhiũ. Kĩnene gĩtagwo ndung'u na gĩkũyũ gĩtagwo ndung'u. Ĩĩ, kĩarie. Kĩarie. Ĩĩ. Kĩhiũ biũ. Ĩĩ. Rĩu ngũkũ yathĩnjwo na thubu rĩ, Ĩĩ. gĩikagio kũu thĩinĩ. Rĩu twaragia atĩrĩrĩ, Tũkĩona thubu, ĩkaĩ tũkĩona tũraheo thubu na tũtiraheo nyama. Ũrĩire ngũkũ, ũrĩire ngima na thubu, ũkĩrĩkĩrĩria ũgakĩra kĩara kĩero, ũgakora kĩero kĩa ngũkũ nĩkĩo kĩrarigia. Ũguo nĩguo ngũkũ ĩna thĩna ũmwe wa ngũkũ no kararĩo ka- Ngũkũ nĩ nyingĩ kwanja ikomaga mĩtĩ igũrũ, Ĩĩ. nĩ ta nyoni. Ona gũtirĩ- Itikoragwo nyũmba. Itikoragwo nyũmba, Ĩĩ. ona itirĩ nyũmba, Ii. ikomaga mĩtĩ igũ, Na matingĩiyana tondũ nĩ arogi. matingĩiyana. We, ũrogeria. Na rĩu crusade nĩ ĩgwĩkĩka. Rĩu Ngai ekire atĩrĩrĩ, Na hĩndĩ ĩyo mwĩna macini. twarĩ na macini ona twarĩ ciarĩ cia mũtungatĩri Oh. Koguo arĩ na twaku ĩĩ, na twakuĩte betiri. Ĩĩ. No rĩu ũndũ ũrĩa ũngegagia tondũ wa rĩrĩ, Ĩĩ. tondũ nĩ ndirikanaga nĩ twarĩ na ndarama Ĩĩ. twakuĩte kuma nakũ Na gũkũ. na gũkũ. Rĩu ndarama rĩ, Ĩĩ. twaiga ngui ndĩonire nĩona irio. Nĩ gathuthuo gathuthuire Nĩ kĩgunya. gathuthuo gathuthuire. Nĩ wĩrũa rĩu gĩthuthuo nĩ yatuĩka nyama. Nĩ yanunga nyama. Yaani kĩrĩa atĩ nĩ kĩrĩa Ĩkĩigua nĩ kĩ? nĩ nĩ nyama. Rĩu reke ndĩgĩkwĩre ũrĩa Ngai ekire. Ĩĩ. Ũtukũ mũtungatĩri oka anjĩrire atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Bishop Ngai hĩndĩ ĩyo twarĩ pastor. Ĩĩ. Na niĩ ndokire thutha. Ĩĩ, okire thutha. Nĩ wahunjĩtie thikũ ta Ĩ, ndahunjitie thikũ ta cigana. Ĩĩ. Ngĩra andũ atĩrĩrĩ, arĩa rĩu twarĩthi nao rĩ, Ĩĩ. ngĩmera ohererai ikero gũkũ mĩtĩ igũ, Nĩguo. mĩtĩ igũrũ. Ĩĩ. Makĩoherera gĩkero. Ĩĩ. Moherera rĩ, Ĩĩ. kamwana gaka karĩ ka mũtungatĩri gakĩra andũ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kuna wapendwa kutoka Nairobi wameshaingia. Hey. Karibuni, karibuni, karibuni. Na hĩndĩ ĩyo twakinyaga mũciĩ ũcio rĩ, Ĩĩ. ũmenye onene mũciĩ Ĩĩ. tũtiakorire. Mathiĩte kũ? Nĩ tũĩ kũrĩa marĩ mĩgũnda Ĩĩ. na twakinye kĩndũ thinacara, Nĩguo. gũtirĩ mũndũ wa gũtwĩra kari, Karibu. gũtirĩ mũndũ wa gũtwĩra karibu, ona gũtirĩ gacai. Ĩĩ. Na thabarĩ nĩ ya kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, Nĩguo. tondũ ngari kũu ya mbere ĩhaicagwo thaa 10 Ĩĩ. na watigwo nĩyo Gũtirĩ ĩngĩ. nginya o rũciũ. Gĩthata icio. Rĩu rĩ, Ĩĩ. magĩgĩta andũ, magĩgĩta andũ, niĩ nani ndĩ harĩa kahinga-inĩ ndĩrakira ngoria atĩrĩrĩ, Ngai ĩ, gũkũ tũkauma atĩa? Nĩwaigua? Nĩguo. Mũthenya wa mbere rĩ, Ĩĩ. tũkĩambĩrĩria kuona andũ mambĩrĩria gũcomoka ihinga-inĩ, ihinga-inĩ, Ihinga-inĩ. ihinga-inĩ. Moka kũigua injiri. Ĩ, moka kũigua injiri. Ĩĩ. Na tondũ mũciĩ ũmwe ũrĩ haha, ũrĩa ũngĩ ũrĩ o Gĩthĩrai. Ah, ĩĩ. Baba dogo. Baba dogo jirani. Ĩĩ. Nĩwanyita? Nĩguo. Rĩrĩa ndonire andũ 10 ũguo ngĩona atĩ aya nĩ andũ Ikũmi 10 tu. 10 Ngai. Ndonire haha Jehova Ngai nĩ aharũrũka. Ĩ? Ĩĩ. Ngĩhingũria, ngĩmera rehei Bibilia. Ĩĩ. Wagĩa mĩaki. Rĩu nĩ ndagĩa aya 10 rĩ, nĩo ngwĩka atĩa? Ũkũhunjĩria. Ngĩringa injiri. Ĩĩ. Ndaringa injiri rĩ, Ngai akĩnyumĩra, akĩndungata, Ĩĩ. akĩnjĩra atĩrĩrĩ, haha rĩ, hena mũndũ ũraroka gũthiĩ operation rũciũ. Ĩĩ, o haha nĩguo andũ Haha. Haha harĩ andũ aya 10 Ĩĩ. araroka gũthiĩ operation rũciũ. Na rĩu wona wamũhoera rĩ, Ĩĩ. nĩ egwĩka atĩa? Ĩĩ. Ngiuga na nĩ kũrĩ mũndũ haha ũrathiĩ operation rũciũ. Ĩĩ. Na Jehova Ngai auga ũka. Ĩĩ. Ngũhoere. Nĩ ekĩrwo matu-inĩ. Ĩĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũndũ ũcio agĩũka. Rĩrĩa aumĩrire rĩ, akiuga nĩ ma niĩ ndĩ mwarimũ Ĩĩ. na thomagithia kũna. Nĩguo. Na nĩ ma rũciũ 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 rĩ, Ĩĩ. he kĩndũ kĩonekanaga nda Ĩĩ. na nĩ thiĩte na ngahũrwo mbica. Nĩguo. Na rĩu ndĩrerirwo rũciũ rĩ, ngathiĩ na 10,000 Ĩĩ. nĩguo njĩkwo kĩ? Operation. Operation. Rĩrĩa ndaiguire 10,000 ngĩmenya ici Nĩwe ũkũrĩa. ici nĩcio icio twainũkia. Ũkũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ ya ya gũciĩtia? Kũmũhonia. Ĩkwĩra Ngai rĩu angĩkorwo nĩ ũhonanagia. Ĩĩ, handũ ho atwarĩre ndagĩtarĩ. Ĩĩ, ngĩmwĩra ũka haha, ndĩrenda Ĩĩ. gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. niĩ ndaugire o ciugo igĩrĩ. Ĩĩ. Ngĩigua mũthuri arũga ta tenethi bu. Akĩgwa thĩ. He, mũthuri kũgwa thĩ. Ĩĩ. Reke mũndũ enyogonde. Ĩĩ. Reke enyogonde. Na nĩmenyogondete angĩ mbere. Aca. Rũciũ nĩ wa mbere. Rũciũ nĩ wa Ũgwĩka mbere. atĩa rĩu? Mũthuri Njogonda rĩ, athamirie kanua nding'oing'o ĩkiuma. Mwanake wakwa atũraga aririkanaga ndigo Mwanake wake nĩatũraga aririkanaga nding'oing'o. Nĩyo yarĩ nda. Ĩ nĩyo yarĩ nda. Ĩyo ndĩakĩrĩ kĩambĩrĩria. Waigua nding'oing'o rĩrĩa yaumire yathiĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ Ngiri icio 10. Ĩĩ, ũthiĩ rũciũ ũhũrwo mbica na ũrorwo. Wona waga kĩndũ ngiri icio 10 rĩ, ũke wĩke atĩa? Ũrehe haha ĩtungatĩre nga. Mwarimũ arokire gũthiĩ gũgĩkinya thaa 9 nĩ okĩte, akiuga atĩrĩrĩ, kinya ndagĩtarĩ gũtirĩ andũ matamakĩte. Ndacokerwo mbica icio 3. Manjũria atĩrĩrĩ, ĩ ta twĩre nĩ atĩa ũrekire. Akĩmera niĩ he mũndũ ũrokire arahoe. Ĩrauma kĩrĩa kanua. Ĩ, nding'oing'o ĩrauma na njũgĩ kaba tũngĩamenyire, tondũ nĩ wona nding'oing'o njerũ kĩrĩa kĩa mai ma ng'ombe kĩu nĩkĩo kĩaumĩra kanua-inĩ gĩgĩthiĩ. Ngai. Oka okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngiri 10 nĩ irĩkũ? Nĩ ici. Na nĩ arutire mbũri. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, akĩruta mbũri, tũkĩrwo twĩke atĩa? Tũrĩe. Mũthĩnjĩre o kũu. Tũthĩnjĩrwo. Na ngũkũ ta 8 nĩ ciarekio. Aya. Ĩ rĩu ngĩra andũ arĩa twarĩ nao please na gũthiĩ. Magĩtĩra. Rũciũ nĩ mũgathiĩ. Ĩ no no kwenda gũgathiĩ. Acha, niĩ ndikwenda gũthiĩ. Niĩ rĩu ndĩna ngiri 10 nĩ njihũrithie kĩndũ bas. Rĩu ũramũria nĩ ũrenda Ĩ ũrenda gũthiĩ. Ũrĩkwenda gũthiĩ gwĩke atĩa? Rĩu hau nĩho mũtungatĩri rĩ ekire atĩrĩrĩ, rĩu the foreign do ekire atĩa? Okire Ngai akĩenda kwĩĩtanĩra, gũtirĩ ũndũ atangĩtũmĩra. Mũthenya ũyũ ũngĩ Bishop Kariũki agĩkinya, tondũ nĩ kwarĩ na makanitha mekĩte tũ revival na kĩ kĩu gĩothe rĩ, gwathiĩte mathire magĩtangathĩrwo makĩrwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ, inyuothe mũtukanĩrwo. Tũkinyĩte andũ a Ngai ũgeni. Tondũ andũ arĩa mokĩte gũkũ Mararuta nding'oing'o nda. Niĩ ingĩonire ta yauma niĩ ingĩathiĩte ũru. Atĩ ũngĩkĩra. Mũngĩandogotagĩra na hau. Rĩu mũtungatĩri agĩgĩo Agĩũka. Mũtungatĩri agĩũka. Rĩrĩa mũtungatĩri agĩũka rĩ, ngĩgĩkĩmwĩra ũrĩa kũraikarire na ũrĩa kũrahanire. Rĩu tũkĩrana atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũgũthiĩ house to house. Door to door. Ĩ, door to door. Door to door. Na tũkĩamba tũkĩũria atĩrĩrĩ, ĩ ta twĩrei gũkũ nũ ũkoragwo arĩ mũrĩmi ũrĩa mũnene? Mũrogi rĩu. Ĩ, ũrĩa mũnene. Tũkĩrwo nĩ harĩ kamũthuri kamwe na mũndũ wothe wendaga gwĩka mũcemanio gũkũ, kau nĩko ambaga gũthiĩ kũhoya rũtha Nĩgetha kamahe rũtha. Ĩ tondũ wona waga gũthiĩ egũgũtũmĩra njũkĩ ikũrute njũkua igũrũ. Na nĩ karutangĩte hau. Ĩkarutangĩte ahunjia. Aya. Ĩ Wahaicaga ho karĩa mĩaũ ĩrĩ ũkaumĩra. Ona ona hatirĩ, ona hatirĩ mũhunjia twerirwo akinyaga o anyita maiki rũharo rũgoka. Agathiĩ. Akamĩiga akagamba chwe. Ngai. Crusade-inĩ. Ĩ, crusade-inĩ. Tondũ ndanahoya gathuri Ĩ rũtha. tondũ gathuri gatina na gathuri tondũ waigua nĩ karogi gokaga ine o harĩ mwĩkĩ wa nja-inĩ rĩ, kwĩ handũ gathiaga gagaikara gagaikara karĩa rairwo gagaikara hau. Kahiga igũrũ. Kahiga igũrũ handũ. Ĩ ĩ. Kamwĩroragĩre. Rĩu gagũikagĩria scandal. Gaikĩtie njũkĩ 3 iria ciokĩte. Crusade ĩyo hĩndĩ twa Twambĩrĩria. Nĩ kamũikĩirie. Ĩ Rĩu ngĩuga nĩ mũkaramani. Ũyũ rĩ akiuga rĩ haleluya. Rĩu gĩkũiyũrire. Nginya crusade iria ingĩ nĩ ciugire reke tũjoini arĩkũ. Njũkĩ igĩũka icio. Kuma kahiga-inĩ karĩa. Na mbere twahaica rĩ, kwĩ mũndũ wokire agĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũnaona ule mtu amelala juu ya mawe. Atawamaliza, atawamaliza. Huyo. Busi ukipitisha busi hivi. Ukitaka jioni sirudi nyumbani upeleke 10,000. Guys. Ukimwaga mawe ujenge nyumba. Bas. Kabla hujajenga upeleke 20,000. Kaĩ ka Wale ũguo mahiga macio makũmera mahuti mamere nyeki matũre hau. Nĩguo. Gũtirĩ nyũmba ũgaka. Ngai. Rĩu tũkĩrwo na inyuĩ. Nona nĩ kamuona. Nĩ kamuona. Nĩma mwanake atanarĩkia gũtwĩra na wĩtĩkio nĩ wamba harũrũka wakĩra nda. Koguo mwendeirio guoya kwenderio. Ĩĩ, Na mũkagũra. Goka na heshima. Ĩĩ. Atwĩra mũrona tukĩrora ihiga ma tũkĩona kweri. Kamũthenya gakomete harĩa. Tigai gũthekia. Rĩu ngĩũka ngĩra bishop atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kamũndũ nĩ kainama wega. Ĩĩ. Tũgĩkira tũkĩona tũnyamũ tũirũ tũhana tũkombe tũrĩa twa kaurũ. Mũkĩona tarĩ njũkĩ. Tũkĩrora nĩ nĩ njũkĩ lakini cigana gakombe. Ĩĩ, ĩĩ, ciũkĩte. Rĩu nĩrĩo tweranire atĩrĩrĩ. "Hĩ, nĩ twĩiyũrie wega wake twendanĩire kwĩiyũria. Bas. Tũkĩra yuthi oyai macani. Ehe. Mũhũrũ tũhũre kĩgoco. Ĩĩ. Tũgĩthiũrũrũkaga taũni gaka. Tũgĩthiũrũrũkaga taũni kau. Hĩndĩ ĩyo gathuri keha. Rĩu O harĩa ihiga igũrũ. no O karaikia. no karaikia maroho. No karaikia na ithuĩ tũgĩtua rĩu no twĩiyũririe. Ndũĩ nako nĩ karaiyũria na kwao. Kana jijaza. Nĩma tũkiuga nilikuwa mchawi kuliko wewe Yesu ni Bwana. Aha. Tũgĩthiũrũrũka tũkiugaga gacagi matuka-inĩ. Ĩĩ. Ah, tũgĩcoka gakĩhotwo njũkĩ igĩthira. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo kahotwo ga gũthiĩ kũ? Rĩu rĩ, Gakarĩ oho. tũkĩgucia ndagĩka ta 20 rĩ, Ĩĩ. gaka gakuanĩirwo na scratch iria ciakwa. Kakarũkire kuma igũrũ kagũa. Nona nyamũ ingĩ mũrutaga cati cianyu. Yone. Mũgacoka mũkaharũkia mĩtĩ ĩrĩ. Ehe. Mũgethondekera nyamũ ya kũrehe mũndũ. Bas. Ĩĩ. Tuonire karehetwo gakiuga tafadhali. Ĩĩ, ndakwĩra. Crusade ĩyo ma. Ĩĩ. Ah! Gakiuga kahonio rĩ. Ĩĩ. Gakiuga mũndũ wothe ndanahe kanyamũ. Ngai. Arehe haha tondũ. Ĩĩ. tondũ O niĩ hĩndĩ ĩyo nĩngũhonoka. kagwa nĩ kũrwara. Ĩni. Ngai goka Kaĩ gekarwaru. gatanyitwo mũmero nĩ Jehova. Twakahoera. Aya. Ĩni. Twakahoera karũgama haha kauga atĩrĩ mũndũ wothe ndanahe kanyamũ gũkũ. Ĩĩ. Arehe haha. Nĩguo. Tondũ niĩ nĩngũhonoka. Nyamũ icio irĩmwĩtagia iria, cikamwĩtia thakame, Ĩĩ. cikamwĩtia ciana, Ĩĩ. cikamwĩtia aciari, Nĩguo. na tondũ niĩ ndikamũteithia. Nĩguo kareyumbũra. Ndĩrenda gũkwĩra mũthenya ũcio kwarehirwo ngũkũ twendi. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo. Twendi ũtukũ twaiguaga tũkĩhunjia nĩ kũragamba kwao kwao. Cigĩtwo gũkũ twendi. Cigĩtwo gũkũ rungu. Cirehwo harĩa mbere. Tũkĩrĩkia tũkĩrĩkia crusade ĩyo rĩ, Ĩĩ. hagĩũka mũthuri ũngĩ. Mũthuri ũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩramwenda gwakwa Ĩĩ. hwaĩ-inĩ Nĩguo. njoke ndĩmũhe thĩna wakwa. Ĩĩ. Ndatwĩrĩire hau. Twarĩkia ngĩra bishop reke tũthiĩ tũigue. Twathiĩ rĩ, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ũmũthĩ Ĩĩ. ndĩmũhe mũkome na mũtumia haha gĩtanda-inĩ gĩkĩ gĩake. Mũtumia wake. Ĩ mũtumia wake. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ? Ĩĩ. Akĩnjĩra ndagĩthamire. Ngĩmũria wathama nĩkĩ? Tondũ thaa kenda Ĩĩ. no nginya ngũkũ ĩkũge thĩinĩ wake. Rĩu ndĩrenda ndĩrenda mũkorwo mwĩ hau. Mũkomerwo. Ĩ nĩguo mũi Ĩĩ. mũnjĩre ũrĩa tũgwĩka. Tũkĩrora na bishop ũngĩ ũyũ rĩu ndarigirwo atĩrĩrĩ. Rĩu Nĩ tũ- tũkũgambĩra. Rĩrĩa tũmũcokerie andũ haha ngatho. Amen. Magiga toto ũrauga haiya ĩni ũguo nĩguo kũrĩ. Ah, mũndũ ũretwo Davis Karis arauga kabisa mũtume. Mũndũ ũretwo Thuo Blessed arauga in kabisa nĩ twakuona. Nash Nash mimi ni, nikiwa kwetu siwezi toka nje usiku nisipatane na mrogi kwani kwanza akiwa akiwaka na huku nyuma koguo nĩ gũkũ nĩ koguo nĩ maumagĩrĩra mũndũ Ĩĩ. mũndũ ũretwo Jesanta Jesse neno iendelee mũndũ ũretwo Eunice Kabura Kau nĩ no kairĩtu gũtheka gakwa. aratheka o gaka karauga karetwo Kau Jesanta Jacinta nĩ gakwa karĩ Jesanta gataro. nĩ ndakuona God bless you mũndũ ũretwo Magi Gatoto areta mũndũ ũretwo Kahonoki na nĩ agĩũka Gĩkũyũ ka Karitũ Chege Gĩkũyũ Karitũ Chege arauga nĩ ndakena mũno karibu sana kila kijiji kuna mrogi mkuu. O kijiji nĩ kũrĩ mũrogi Nĩ mũnene. marĩtwĩta. Tuned from Dubai nĩ ndakuona mũndũ ũretwo Jess mũndũ Eh, ũretwo Jess. Evangelist No, Michael kairĩtu Eunice nĩ ndakuona karibu sana mũndũ ũretwo Chelmis Wambui nĩ ndakuona harĩ mũndũ ũrauga oi Jesus ĩ arogi mekuo arogi mekuo he mũndũ ũretwo Trace Kwambata arauga kaĩ mũthuri ũyũ Kaĩ mũthuri ũyũ wakwa anagerera maingĩ atĩ oi mũndũ ũretwo Tracy ndũĩ nĩ harĩa agaga gũgũtarĩria mũthiĩ wega kahora nĩ egũgũtarĩria. Ah, harĩ mũndũ ũrauga hapo sawa mtumishi wa Mungu uta, Mungu uwatoa mbali. MC Guka Chapo arauga nĩ ndoka karibu sana. Oi ngai cia operation o nĩ iria cia mũtumia ũrĩa ũgwĩka nĩ ciahotwo. Nĩ ciahotwo. Nĩguo magi arakiuga. Titus Irũngũ arauga e Gĩthũrai twĩ hamwe mũno, God bless you. Mũndũ ũretwo Titus Irũngũ arauga tuned from Gĩthũrai 45 twĩ hamwe mũno, Ngai akũrathime. Tata Monica mũndũ wa mũgithira nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana. Tata Monica, I pressure you, God bless you. Mũndũ ũretwo ngai maingĩrire ĩ acirika mahothaga mbeca acirika mahothaga mahothire mbeca cigana? Ah, hĩndĩ ĩyo mwarĩ na thĩna. Ĩĩ, nĩngũmwĩra, nĩtũkũmwĩra. O nĩ mũkũmwĩra. Ah, remember to, oh, thank you mũndũ ũretwo Eunice. Mũndũ ũretwo Shiko Kamitha arauga nice one, I love it, God bless you Shiko. Ah, mũndũ ũretwo David arauga dadi na kuona niko ndani ya Sky Cable TV Kenya arĩ mĩtambo-inĩ. Eunice Kabura wĩ wa Baraka nĩ ndona nĩ wagĩta andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka. Mwena mũndũ ũretwo Nasnas, mũndũ ũretwo Dubi Simon arauga e mĩtambo-inĩ sana, arauga e live kuma kũrĩa Thika. God bless you sana. Mũndũ nĩ twerwo apology nĩ acceptirwo kũrĩa tũkwambĩte kũrũgama. Twambe tũikĩrĩrie. Mũndũ ũretwo Wawerũ wa keyboard arauga Naivas Mirera stream live ako ndani sana, nĩ ndakuona. Mũndũ ũragĩtwo mũndũ ũretwo Thuo Blessed e mĩtambo-inĩ sana, nĩ ndakuona. Mũndũ ũretwo Thuo, nĩ ndĩrona mũndũ ũragĩtwo Jeff Mwangi e mĩtambo-inĩ, nĩ ndakuona. Ngai wa muoyo akũrathime. Ciko no ndĩrakuona. Kezi wakwa Beni, Ngai akũrathime mũno. Agikaro ũrauga wĩ tuned sana, God bless you. Mũndũ ũretwo Margaret wa Nyoike e mĩtambo-inĩ sana, God bless you. Nĩ ndĩramuona thiĩi na mbere na gũshare kũrĩa gwa Sky Cable TV Kenya, nĩ ndĩramuona nginya inyuĩ mũrakĩingĩra thaa ici. Oi citũ aingĩ no nĩ tũgũtoria. Oh, ohi airoto citũ nĩ aingĩ no nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. God bless you. Mũndũ ũretwo Grace Jenga, salimia hao maaskofu ni watu wa baraka. Grace Jenga nĩ Amen. mũtafsiri wa mũthũngũ. Oh, Grace Jenga. Ũrĩa God bless wataũraga you. kũndũ. Grace Thank you very Jenga much. nĩ twakuona na nĩ tũgũtambũrĩte. Mwaũra wa Embakasi nĩ ndakuona, God bless you sana. Pastor Lawrence Kahonoki nĩ ndakuona, God bless you sana. That lady Ng'ash nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana, Ngai wa muoyo arakũrathima. Ngai nĩ aingĩ. Reke tũthome squad 2, thiĩ na mbere na kwandĩka, nĩ ndĩramuona mũkĩingĩra na Ngai wa muoyo aromũrathima. Kamũrogi nĩ kaumire mũtĩ igũrũ harĩa kahang'aga. Karehirwo na makuo. Nĩ karehirwo, nĩ karehirwo. Rĩu nĩ twathiĩ gwa mũtimia, kwa mũthuri. Gũkũ kwa ngũkũ. Ĩĩ, twathiĩ kwa mũthuri, atwĩra atweherere gĩtanda kĩa mũtimia tũkome hau nĩguo thaa 9 rĩ tũigue ũrĩa ngũkũ ĩkũgaga. Ĩkũgaga jogoo thĩinĩ wa wayo thĩinĩ wake wa mũtumia. Wa mũtimia. Rĩu mũtimia tũkĩmũria nĩguo agĩtwĩra ĩĩ. Tũrĩ o hau agĩtwĩra atĩrĩ, rĩu tiga niĩ, ona nĩ harĩ ũngĩ haha njirani yakwa nake akoragwo na thaa. Arĩ na nduka nduka nene wholesale, arĩ na thaa nayo ĩrabaga. Na kaimĩca niyo mwarĩ na mbeca maingĩ atĩa? Kono hote njĩre ahunjia atĩrĩrĩ, ona warathimwo, ona waikara Nairobi na taũni iria nene rĩ, Nĩguo. nĩ tũgeragia gũcoka kũrĩa Nĩguo, nĩguo. Kũrĩa kwĩna maũndũ. Nĩkuo oro. Nĩguo. Tondũ tuonire maũndũ nginya tũkĩrigwo no na ithuĩ mara tiga nĩ Ngai waingĩrĩire nĩ twamakĩte kamũndũ karerwo atĩ Gaka nĩ nderaga mbatha. Ĩni. Gũkwĩra magũkũ ya mũtumia nginya kũndũ mũthuri augire nĩ ũranda toro nĩ waragia nginya gũkĩndũ nĩ ũkũndũgithia toro nĩ ũgakoma magũkũ rĩngĩ agathiĩ ũgwate. Agathiĩ gakĩrĩa. Rĩu ngũkwĩraga mbĩra o mũrĩmo ũrĩa warumwĩre. Twamwĩrire atĩrĩrĩ, twamwĩrire ona tũtigũkoma gĩtanda gĩake. Ngai ũrĩa Mũgũikara thĩ. Ĩĩ, tũtigũikara thĩ. Ngai ũrĩa ithuĩ tũtungataga na tũhoyaga. Wona twahoera mũtumia ũyũ Ĩĩ. ndakaigua ngũkũ ĩyo rĩngĩ na mbere ya tumĩte gũkũ Ĩĩ. ndũkaigua ngũkũ ĩrĩkũ Ĩyo. mũtumia tũkĩmũhoera tũkĩmũmba moko Ĩĩ. Ĩĩ. atahĩkire matahĩko mairũ Ti. ti Ngai kaĩ gũthiaga atĩa Ngai a wa Isiraeli? na reke ngwĩre Ĩĩ. na nĩho ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ Ĩĩ. ndaimono nĩ ciumaga na mĩthemba mĩingĩ Nĩguo. tondũ atahĩkaga Ĩĩ. na nĩ arathuria Kũrĩ cia backfire. Cia backfire nĩcio ciarĩ njũru. We, we. Ma tondũ tũratheka mũthenya ũrĩa tũrarĩ kũu we. Oi Ngai wa Isiraeli. Ĩĩ. Mũndũ ũrakwĩra atĩ haiya ũyũ nĩ bishop mũhunjia ikagia ihoya rĩa ciana cia Ngai Nĩguo. ndĩragũthikĩrĩria ndĩ mathagiro nyanyukie Haiya. kuona Etagwo atĩa ũcio? areĩta anga wambũi Ambũi. ĩĩ Ĩ nĩ witũ. nĩ wanyu Ĩĩ, rĩu nĩ wakĩigua ĩ? Ndĩramuona, na rĩu rĩ Ĩĩ. rĩothe kũrekĩka ũguo rĩ Ĩĩ. mũrũme ha e hau Mũrũme ona ndarenda gũka harĩa arĩ. Tondũ ũrĩa thaya Na- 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 na ũrĩa onire na twamũhoera Atũma andũ mĩtambo-inĩ no gũtheka mara mũnoro mũthĩ Rĩu rĩ, ona ĩyo rĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩohoro kĩa ũhoro ũrĩa tuonire kũu. Ĩĩ. Ndigwĩciria nĩ tũkũrĩkia ũmũthĩ. ona ndũngĩthira Tondũ no igua Ĩĩ. ĩno rĩu nĩ ngũkũ. Ĩĩ. Mwene hũrũcĩrũ ĩrĩa nene mũno kũu gwa Ciongo rĩ, Ĩĩ. nake thaa ĩrĩ nda. Thaa ĩnda. Ĩrĩa ya kũgamba, tiga ona ĩrĩa ya karakara. ĩrĩa metha-inĩ ya karrrr, one ĩyo Ĩĩ. Ĩyo nayo nĩ mũthuri, nake mũtumia nĩ aregeire nako. Na kũu. Tondũ nake mũthuri thaa ĩno nĩ negenaga. Ĩĩ. Ĩgamba. Na nĩ gũikio maikagio nĩ andũ nda. Nĩ gũikĩrio. Ĩ? Tondũ to ũyũ mwarimũ twahoyagĩra rĩ, Ĩĩ. augaga nĩ araigua kĩnyamũ. Ĩĩ. Rĩu korwo nĩ andũ mangĩambĩrĩirie gũgĩetha nginya na moko. Ĩĩ. Tondũ araigua kĩhana kĩmbarari gĩ, araigua kĩmũnyitĩte atĩ ũũ, Ĩĩ. kũmũkumbata ũrĩa ũkumbatagwo. Na nĩwona nĩ nyamũ ĩyo. No rĩu nĩwaigua nyamũ ĩno rĩu, koguo nding'oing'o ĩno yarĩ No nĩwe nding'aing'o nĩyo ĩnyitagĩrĩra kĩndũ. ĩkaneneha biũ. Akĩrĩguo akĩiguaga. Ehe. Ah. Tigai gũthekia. Rĩu Mũndũ rĩ. ũretwo Mũngai wa matunda arauga e pamoja nanyi ndani sana. Hallelujah. Heshima man. Na nĩ arakĩigua ũhoro ũcio. Ĩ ndĩragĩkwĩra andũ maingĩrire gũkũ no gũtheka maratheka. Ah, mũndũ ũretwo AK Maspeng arauga e mĩtambo-inĩ sana na no gũtheka aratheka nĩ ũhoro ũcio. Ĩĩ, nĩ ũrĩa mũmakĩte. Nĩ ũrĩa mũmaheire ũhoro wa wa Rĩu- thaa rĩu- iragamba. rĩu- rĩu- rĩu mũtumia witũ rĩ Ĩ. akomire wega ũtukũ ũcio Oh, ndagirwo ngũkũ ndĩakũgire. ndĩakũgire Na mũthuri ararire hau. na mũthuri ararire agĩthikĩrĩria tũrĩ ona ndahingire ritho Ĩĩ, agĩkoma. Aigue kana nĩ kũragambwo. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩ Ĩ. twaroka gũthiĩ akĩigua nĩma ndaneka atĩrĩ tũkĩmwĩra ona twaikara gũkũ ndũkaigua ndeto ĩrĩkũ Ĩyo. mũthuri augire atĩrĩrĩ Ĩ. andũ aya nĩ mathĩnjĩrwo ng'ombe Ai. Koguo andũ acio nĩ marĩ indo cia mahiũ na andũ. indo cia mahia indo cia mahiũ Ng'ombe. Ĩĩ. Ng'ombe ciao gũtirĩ ciugũ. Ai. Ĩ tondũ matingĩgĩa No, na nda. tũcang'i. Gũkũ gwa kũigua. Tũcang'i tũroge. Tũcang'i tũroge tũgakomio ũguo, Ĩ. tũgakomio ũguo, tũgakomio ũguo. Ĩ. Harĩa gate rĩ, Ĩĩ. hagakomio gacang'i kanene. bas Ng'ombe igana. Aya. igũkoma hau Igakoma hau. Ĩ. Nĩ irona njano itingĩgeria onacio cienyewe. Ĩ. Ona ũngĩita mabebe hau, Ĩ. citingĩkĩra mũhaka. Ngai. Ngai Ngai. ĩndũkuona ũrigi ũcio ti mũnini Haya. Mĩtĩ nayo. Ũyũ rĩ, wa thaa nĩ mwahoera. Ĩĩ, nĩ twahoera. Wa thaa. Ona tũraigua twamũhoire tũrĩ o riko. Ngai. Tũkiuga rĩu ona ndakũigua rĩ, Ndakũigua rĩngĩ. ndakaigua O rĩngĩ. koguo aiguaga ngũkũ mwena ũyũ ũngĩ ningĩ akaigua Na rĩmwe andũ thaa. rĩ, andũ nĩ marĩagĩra nginya bĩba ya andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Tondũ twarĩkia gũikara kara rĩ, Ĩ. rĩrĩa gĩthomo kĩanenehire mũno rĩ, Ĩĩ. andũ maugire atĩrĩrĩ, haiya, tũrona ũrĩa ta pastor Mũirũ. mũirũ Ĩ, niĩ nĩ- niĩ nĩ ndonagwo Makiuga ũrĩa hana nani tondũ ndokĩte ndĩ wa GB Ndingiuga na nĩ ũguo. ndarĩ na kĩrĩa rĩ na kĩguo kĩa Nigeria rĩ Ĩĩ. nani makiuga nĩ pastor Ng'ang'a wa neno One, ndakwĩra No, na rĩu- Nĩgwacenjio rĩtwa rĩu. rĩu nĩ makĩrwo rĩu ona ona Na mwanake tene wa- matiramuonaga mwanake wakwa maramuona akĩ- mwanake wakwa rĩrĩa aiguire ũguo rĩ Ĩĩ. akĩmĩra eh tuko na fuse Fuse mwĩrĩ wako huku na pastor Ng'ang'a amewasili Ĩĩ. Ngĩtũngwo- Magĩũka gũka. ngĩtũngwo mbathi-inĩ Ĩĩ. rĩu vĩvĩ ĩyo nĩ yatũburuire mũno tondũ thimũ nĩ ya ngoma nĩ yathiĩ ya ngũkũ Ya ngũkũ na thaa. na thaa Ĩĩ. rĩu ningĩ nĩ twatuĩka mwanake warĩ pastor rĩ Ĩĩ. nĩ aconagwo ũtukũ Nĩ ndũ. nĩ ng'ombe rũrĩ nĩguo na ĩĩ rĩu Ngai acoka mwarĩ na ũhoro wa aconwo ngingo aconwo ngingo rũrĩmĩ rũnene ĩ ũrĩ wacinwo nĩ ng'ombe Aca. Rũĩ. Ĩĩ. ĩ Ĩkwaraga mũndũ. na kũrute kinya nyama Ĩĩ. ĩgakũharũra Ĩĩ. rĩu mwena ũyũ wothe kaĩ pastor arĩ mũndũ akĩrwo nĩ mũtumia ndũkomage na na ngara rĩu pastor akĩgarũra akĩrora igũrũ nyamũ ĩreterera o acũnga rĩ ĩkamũhurithia iniũrũ iniũrũ nĩ ũrĩa rĩrĩ hehu ĩ rĩa ng'ombe ĩ akaigĩrĩrwo na nĩ wĩrĩ ũigana ũguo rĩ iniũrũ Na nĩ ng'ombe arona. niĩ ngĩmwĩra bishop Mũriũki tondũ nĩwe Ndũkome ndĩronire na ngara. ũkĩhotana na ĩrĩa ya mwarimũ rĩ Ĩĩ. ndiru neno Kaĩ kwĩ mathĩna. gũgĩtuĩka ndĩngĩhota kũingatĩka ũguo Ĩĩ. no ndũtwarirwo gwa ithe Tondũ nĩkuo maroho nĩgetha maraku. gwa ithe Ĩĩ, gwa ithe, ĩĩ. nĩkuo kwĩna space njega Ĩĩ. na reke ngwĩre Ĩĩ. na nĩwona ndiramwĩri ndĩ mũnabii Ĩĩ. nona i Ĩĩ. rĩu rĩrĩa mũtungatĩri anjĩrire ũguo rĩ Ĩĩ. ngĩhoya ngĩrwo aca Ĩĩ. ngĩrwo nĩwona ĩ ndeto cia mwanake ũyũ rĩ irĩ gwa ithe mũciĩ kũu rĩu nĩkuo ũhoro wake Ngai mwarĩ na mathĩna maingĩ. na na nĩwona tũthiĩte Ĩĩ. tũthiĩte rĩ rĩu nĩ twerana tũgũthiĩ gwa Ĩĩ. gwa ithe tũthiĩte rĩ Ĩĩ. gathuri kau gakĩmenya nĩ tũroka Aya. Maroho mako nĩ Ĩĩ. makonia. gakĩmenya atĩrĩrĩ gũkũ gwakwa mũtigũka Ĩĩ. ngũmweterera hana Mone. Oh, gatirenda gũka nyũmba, gatirenda mũthiĩ nyũmba. Ĩĩ, na ithuĩ tũkĩ na ithuĩ Toko Ngai nĩ gakĩrirwo nĩ majirani nĩ mũkĩte. ĩĩ tũona ti majirani Nĩ Karĩ na ngoma. monitor, karĩ na monitor. Ĩĩ, marĩ mamonitoring mamamonitaga. na ithuĩ roho agĩtwĩra mũtikagerera haha Ĩĩ. Thiĩi mũthiĩte na kũrĩa. Tũgĩthiũrũrũkĩra mũthanga exactly Ĩĩ. tũgĩthiĩ tũgĩkĩra o mũciĩ pa no nĩ twaigirwo kendi karĩa karĩ na mũtĩ mũthogogu ĩĩ mũtĩ one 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 Ĩĩ. rĩu twĩ hau ũguo rĩ nĩho kamũthuri kerirwo atĩrĩrĩ Ĩĩ. wĩna ageni mekire atĩa Moka. Makithire. wĩna ageni mokire Ĩĩ. agĩũka agĩũka gũkĩte kahora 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 Ĩĩ. ũria nĩ mako maya Eh, akĩũria na mwaingĩre mwahĩtũkĩra kũ Oi Ngai. Ĩĩ, gatikwendaga ũguo. Twahĩtũkĩra kũ? ĩĩ gatwahĩtũkĩra kũ Ĩĩ. tũkĩmwĩra ithuĩ ona tũtirĩ na kaũru ĩ Ĩĩ. tokorwo atĩa Ũguo. tokorwo ũguo Ĩĩ. rĩu ngai nĩ atũhete ũgĩ mũno wa kwaria na andũ aya Nĩguo. tũkĩmwĩra rĩu rĩ ithuĩ tũtũmĩtwo gũkũ nĩ tondũ we wĩ mũndũ wa bata mũno Nĩguo. Rĩu nĩ gathuri nĩ gathuri mũrera. tũrera Ĩĩ. na rĩu ithuĩ tũrenda gũkũrathima Ĩĩ. tũkĩte gũkũ tũkũrĩke atĩa Ĩĩ. tũkũrathime Nĩguo. rĩu haha kĩgoti-inĩ gĩakwa rĩ Ĩĩ. ndĩna anointing oil Aya wĩna maguta. ndĩna maguta Ĩĩ. kamũthuri gakiuga mũrenda mũndathima Ĩĩ. Ah. Ũrenda kũndathima. Ĩĩ. Ĩĩ. agĩtwĩra bas gũtirĩ thĩna Ĩĩ. Gũtirĩ na gũtirĩ na thĩna Ĩĩ. gũtirĩ kuga gũtirĩ na thĩna Ĩĩ. tũgĩkĩambĩrĩria kũhoya tũkĩhoya tũkĩhoya Ĩĩ. tũhoete ngĩigua roho anjĩra atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ maguta nĩ marute wĩra Ĩĩ. ngĩruta anointing ĩrĩa Ĩĩ. gathuri na karĩ na kĩhararĩ Ĩĩ. Ũgĩgakũ. Ũgĩgakũmbũthĩrĩra. gagũthũka ĩ Aya. Gĩgakũrehe ngahĩha. Nĩgararehe ngahĩha. ndonire kainamĩrĩra ũguo gakĩũria nĩ mwaboya wega ĩ Ĩĩ. no nĩ ndaigua mũndũ wambutia kĩongo na Ĩ. na akĩmbutia Ĩ. ndaigua mauga caitani acio Ĩĩ. Ndoria nĩ niĩ ũmũgwĩta caitani kana nũ? Nĩ niĩ ũmũgwĩta caitani kana nũ? Ĩĩ. Rĩu aroria kana nĩwe tũgwĩtaga caitani. Ĩĩ, nĩwe twĩta ngoma. Tondũ nĩ ahutio kĩhara. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu tũkĩmwĩra ĩhĩ. Ĩĩ. Nĩ ngoma iria itũraga igeragia kũiya ng'ombe ciaku cigũkemea. Nĩ igũkemeagwo. Igũkemea kiuga ooo. Kũu nakuo mbũri ĩgĩkĩra. Ai, inyuĩ mathiĩte kũrĩ andũ aya. Ũrĩa ũndũ akĩingĩra. Andũ ona ona thaa ici ti kũrega maregaga na indo ciao. Nĩguo. Nĩ Ngai matonaga. Nĩguo. By the way. Mũndũ angĩona Ngai. Nĩguo. Nĩwona nginya president witũ Uhuru Ĩĩ. angĩcemania biũ na Ngai Ĩĩ. gũtirĩ ũndũ atangĩka. Na nĩ ũraririkana gathuri kau nĩho gacokire gakĩruta mĩthaiga ĩrĩa karĩ nayo. Gathire rĩu gagĩtĩkĩra tũtonye nyũmba. Kũu gwako. Ĩĩ nĩ tondũ rĩu rĩ mwathani agĩũkire ũtheri. Nĩkĩ karĩ nakĩo? Nĩkĩ gakuĩte? Karutire indo ikĩiyũra ikũnia. Tũ. Nginya igego rĩa njogu ũrĩa warĩona. Igego rĩu kangĩrĩhanda haku ngĩti. Ona ũke na ngari KDZ. Karutĩte kũ igogo rĩa rĩa kĩrĩa? Rĩu tũtiamenyire kũrĩa karutĩte. Kayugaga atĩrĩ, Ĩĩ. igego rĩu kangĩrĩhanda ngĩti yaku. Ĩĩ. Ona mwana waku agũre ngari njerũ. Ĩĩ. Prado. Ĩĩ. Ndĩngĩkĩra ngĩti ĩyo. Nĩkĩ? Kaugĩte gũkũ gũtikagĩa ngari. Gũtikagĩa ngari, kaĩ karĩ na roho wana atĩa? Gũkũ kauga ndĩgatonya ngari rĩ. Ĩĩ. Ĩkinyaga hau ĩkahora. Nĩguo. Kũgethwo kĩ kana kĩ. Indo icio ciothe gakĩruta. Na Nĩguo. na reke ndĩgĩkwĩre. Na nĩ wona tondũ Ngai aratũtũmĩra ũguo. Tondũ nĩ ma Ngai nĩ atũtũmagĩra biũ. Biũ biũ biũ. Nĩguo. Rĩu kũrĩa twaumĩte. Ĩ? Ĩĩ. Kanitha wakwa warĩ wa maratathi. Ma naironi. Yaani ũrathiĩ kwĩganithia Nĩguo twamakaga. wathiaga kwĩgocithia Ona wona kwene. tũgĩgathiĩ na kũu rĩ. Ĩĩ. Nĩ kũregwo gwitũ. Ona Jesũ amenyekwo wathire Kaperinaumu. Kũregwo. Na ndĩrakwĩra Rĩu atĩrĩrĩ. na kũrĩa rĩ, nĩwatangathaga kanitha yaku. Aca kũu ndiatangathaga. Ona Matikae gũka. ũngĩtangatha nĩguo gwĩka. Rĩu na nĩ ũraigua nĩ ndukire kũrĩa nĩ Bishop Mũirũ rĩ. Ĩĩ. Tondũ maiguaga o rendio-inĩ makaigua miujiza ĩgĩtendeka rĩ. Nĩguo. Wanji kaĩ rĩu tagatarĩ tũreka atĩ. Ĩĩ. Rĩu harĩa gakanitha karĩa ka maratathi rĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ kũndũ kwĩ rũhuho mũno. Ĩĩ. Ruokaga rũkahurutana. Ĩĩ. Ũkona acirika othe no kũrĩra mararĩra. Nĩ tĩri. Na Sunday nĩ magũcoka kuo. Ona he mũndũ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Inyuĩ mũtiguaga thoni mũkĩingĩra kanitha kau na mwĩohete tai. Moete tai Na mũgatonya. nĩwe arera. Ĩĩ na rĩu hau hau naho rĩ. Ĩĩ. Hau rĩ. Ndarĩ na mũthuri wa, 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 wa kanitha etagwo Endelea. Ĩĩ. Endelea ũyũ nĩ amũĩ. Arĩ mũtafsiri. Maretendelea. Eh, arĩ mũtafsiri. Nĩwe ataũragĩra. Rĩu nĩ niĩ Ataũragĩra andũ. nĩ niĩ niĩ ndĩraria na gĩthweri. Ataũragĩra ndimi kana Ataũraga kĩmĩrũ. Kĩmĩrũ niĩ ndĩraria na gĩthweri. Ĩĩ. Nake agataũra na kĩ? Na kĩmĩrũ. Na kĩmĩrũ. Ĩĩ. Rĩu mũthuri ũcio twĩ mathabaho-inĩ rĩ. Nĩguo. Nĩ aririkanaga ng'ombe itinyuĩte Ng'ombe maĩ. atĩ nĩ hĩndĩ maĩ Oh. agũtahagĩra. Ĩ mũthuri ĩ nĩ akĩndaũrĩra aririkana rĩ. Akauma ihenya. Agetaga riraya. Ona agĩetaga ataũre rĩ, akaiga maiki agathiĩ o nyũmba. Rĩu tũrona mũndũ ũngĩte athithĩte akauga atĩrĩ nĩ ũkũmenya kandirikanire ng'ombe ĩno. Gacaũ gakwanagia. Ngai anga mũtiarĩ serious. Ĩĩ. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ kanitha wa maratathi rĩ atĩ kanitha wa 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 marathi ũguo ona kanitha iria ciakĩtwo na maratathi mũthenya ũmwe nocio igatuĩka cia mahiga. Ĩĩ, by the way good. Ĩĩ, no nĩwona no nĩwona mwambĩte kũmenwo kwanyu mwathiaga gwĩtotorera matũra mene mũkĩingataga imbirici. Ĩĩ, thengiũ mũno nĩ ndĩramuona mwĩ mĩtambo-inĩ biũ na andũ nĩ makĩingĩra kwa ũingĩ na ũhoro ũrĩa ũrĩ gũkũ nĩ ũhoro wa gũtũthekia nĩ ũratũma tũkene mũno. Na Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ njũĩ ndereti ĩno ndĩngĩthira mũthenya wa ũmũthĩ, koguo mũtungatĩri no ũkarehe bishop mwambe mũtũhe ũhoro wa kũrĩa Ukambani. Ah, hata mimi nikiwa interpreter nitarudi kuwa hivyo. Niguo mundu uretwo Grace arauga, Grace Jenga auga arĩamba agatiga muthungu akaririkana ng'ombe nĩ irania. Thank you Grace, atirĩ na mbara. Ah, niĩ njĩtagwo Rose Praiser, gũkũ tuma na Bishop Mũriũki na Bishop Kariũki. Mũtirakĩigua nĩ sawa? Thengio mũno nĩ tondũ woguo mũgũikarĩte mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV. Tũgacemania na andũ aya oro rĩngĩ mũthenya wa Friday kuma thaa 6 nginya mathaa o ta maya. Nĩ ũgũikara mĩtambo-inĩ na Ngai wa mũrathime. Niĩ ngetwo Rose Praiser na njugaga am God favorite material. God bless you.